Nishesheni ya Inoro TV. The solution is really in making sure that we produce our food locally, because indeed we have the capacity to. President Ruto nioreti arimi kugwa migoda na kuhanda irio cia kuigana niguo thogora wa muturire ogwe. What we had collected the last 2 weeks was sufficient to pay the loans we paid. What we are collecting this week will pay the salaries and other requirements. Munini wa president kuga ni makuriha mishara ya andu othe akiuga marambiriirie kuriha mathire na gikundi kia abunge kwanirira na kayo kanene ndereti ya ugai muigananu wa kigina kia muingi. Kana muradi na bre gukugwira mabra ma Easter gatho cia mwanyani onyitaneri wa kumetabwene ya Inoro TV reto rya kono wageshi wa Muriuki mutauri tuna njira ya shiko ni Joki wa Shege tukiaberia mohoro maitu hwaini wa omothe. President William Ruto nioretie arimi kuhanda na njira nene mimera yao rere bura iraura niguo bururi ugie na fothi wa irio ona thirikari ikirehaga irio kuma nja wa bururi. President augite ati njira ya momo ya kuhurana na ngaragu na kungethanira na thogora wa muturire no bururi wehonirie kumana na irio cia kuigana iria irakorio goko bururi-ini. President Ruto akwaragia ari kanitha-ini wa AIC Eldoret marina First Lady Rachel Ruto hindi ya kiumia gia gukungwira gukua na kuriuka kwa Jesu Kristo. Mwagi wa Maina ni waratuhingurira mohoro maitu na ripoti ino. Kanitha-ini wa AIC taunini ya Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu nikuo President William Ruto, First Lady Rachel Ruto na family yao manyitanire na etikia hindi ya igongona ria kiumia githeru gia gukungwira gukua na kuriuka kwa Jesu Kristo. President akiwa mwekeo uyu kuririkania arimi kifaru akiria mari na kio gia kuhanda niguo gutigirira bururi-ini wehonia na uri na fothi wa irio. President oriti arimi kugwa migunda na gutigirira mbura iria iraura ndino rirathi. I ask all of us who are farmers to go out of their way, even as we pray for rains, that we also do what we must do to be able to produce. Because of the situation where we are, we have imported a lot of food. I think beginning this week, it will get to the market. But that is not the solution. The solution is really in making sure that we produce our food locally, because indeed we have the capacity to. President oigete ona akiahana gaturu hindi ya mahada mugunda-ini wake mwena wa Eldoret niguo arimi angi makihanda na akianyita itemi ria kuhonia bururi. President ateterithitie njira iria iri na umithio ya kugwithia thogora wa muturire ni gutigirira kundu guothe arimi mari migunda-ini na ni marona mbegu na fataraitha cia thogora mubashirire. As a farmer also, I came down here to look at what I can do to make a contribution to food production in our country, so that we can reduce the cost of living. And this year I have purposed that I want to do twice in terms of productivity in my farm, so that I can make my small contribution to producing food in our nation and eventually to reduce the cost of living. Oho President Ruto ni agathiririe utheri na waragania githurano-ini kia mwaka muhituku agicokeria Kristiano wa Eldoret gatho ni kuyumiria guthurana hamwe na kunyitira bururi na mahoya na kuiga thayo hindi ya githurano kihituku. Thank you very much for praying for the elections. We had the best elections ever.
acclaimed by all the people who participated in the elections, the observers who participated in the elections. These were the most credible elections ever held in Kenya. President athaithite a Cristiano gwethe bururi-ini handu Kenya yaruma guthie na mbere kuhoera thirikari yake agituikania mathina maria magumeire bururi. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Munini wa President Rigathi Gachagua augite mishara ya aruti a wira a thirikari ni cereirwo tondu ni kuri no kunderu wa besha kuona iria ironeka irahuthika kuriha mathiri maria oigite makomboretwo ni thirikari iria yeherire mwaka-ini muhituku. Munini wa President aritie ari county ya Nyeri kuria anyitanaire na arumiriri ya kanitha wa PCEA Center itura-ini ria Ngorano Mathira. Martin Munene na ripoti ino. Munini wa President Rigathi Gachagua anyitanaire na Cristiano wage kanitha-ini wa PCEA Center itura-ini ria Ngorano gicigo-ini kia ubunge kia Mathira. Ari guku Rigathi ni ataririe gitumi kinene kia aruti wira amwe a thirikari gukorwo matamukirite mushara wa mweri wa gatatu. We are having challenges in paying salaries. We are having challenges in giving money to governors because the handshake government ruined this economy. They borrowed money left, right, and center. And because we are responsible government, we have to pay this money. Last week, some loans had matured. And they have to be paid because we have obligations. Atariria te thirikari ni irerutaniria gutigirira andu aria mandikitwo ni thirikari ni marehwo ica-ini kuhe. What we are collecting this week will pay the salaries and other requirements. But the truth of the matter is that I said in Kasarani, and some people thought I'm mischievous. And I said in broad daylight because I'm a truthful man. We inherited a dilapidated economy with empty coffers. There was nothing. Amenereirie mirungano iria iretio ni atongoria a mung'ethaniro akiuga amwe aria marabanga maandamano macio nio matumite thogora wa muturire urituhe uria urituhite. Turathukia nginya rucio wa ciana citu ndu woteti. Your Excellency muturagire handu haha. Andu ari maina rucio rwa wa andu aya nini. Tingiuga ati o mwaka andu magathie githurano-ini tugacoka tugaitiriria wiro rautirwo mweri kenda wa kanana mai ititiguo. Don't go for an election if you will not trust the results. Hindi oyo atongoria aya maugite miario o yothe gatagati ga thirikari na mwena wa mung'ethaniro no nginya igererio bunge-ini ya bururi. Okay, ikare na ithwe bunge nigetha twariririe uhoro ucio aragwetaga wa IBC. Uramwira ni urauga wina gathina kanini ka IBC thimu ikare na icungwa na akagucia na wa mumbi nigetha muiguithaniria maundu macio na tukauga iyo ni werari njira ria njagiriru riria twathie ma TV ni twathie ma radio-ini tukaragia na mwari umwe tavunda. Mugite kiria mekiriire kahinda-ini gaka ni gutigirira a Kenya ni maheo motungata makinyaniru maguteithiriria kwarahura urimi na gucokia besha mihuko-ini ya arimi. This year 2023 mambo ni ngapi? Kahawa, majani chai na maziwa. It is only sasa hii mtu ya maandamano ameanza kutokoroga. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti-ini ya Nyeri njitagwo Martin Munene. Kariotetini hanini kuria atongoria matiganite kuma gitaru kia Mount Kenya maugite ati matire na thina thirikari ngiaraniria na mung'ethaniro magikinyiriria fata wa miario yo gutigirwo abunge aika makiuga abunge no mari na irathimo cia muingi uria wa mathurire. Atongoria acio oho ni matetetie uria gitaru kiu kiagaga kugairwo kigina gitaratwarana na mafataro ma uingi wa aikari na riu makienda besha igayanagio kuringana na ithabu ria aria maracibatara. Harun Njoroge wa Maina ni aratariria. Muciĩ-inĩ wa Nanyuki igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa mũmbunge wa kaunti ya Laikipia Jane Kagiri nĩkuo atongoria a gatagatĩ ka bũrũri hamwe na minista wa wonjoria Moses Kuria mekinyĩtie magĩkinyĩrĩria mũrũgamo wa thirikari atĩ ndĩkũgayana mahinya na mũng'ethanĩro wa Azimio no mĩario no ĩthiĩ na mbere na ĩtabanirio mbunge-inĩ. Na Azimio nĩ mwatũtũma moiga tũtikagayane thirikari ngeithi tũgũithania no thirikari tutikugayana turutigwaci
igayano. Hata kama salamu itafanywa, ifanywe ndio, watu waongee ndio, lakini mambo ya kugawa serikali, mambo ya nusu mkati, hiyo kwa kweli tumekataa. Tutigwetikira handshake ando ni marute wera mundu etikire ahotwo ndeto cia kuria tumite andu acio twahotire na uria makire na uria matatwikire is now a bygone story. Let us focus on the way forward na kuria turatwara bururi. Andu ni moke bunge ithu tigwicagura twacagurie no guthuo twacagurwo ni andu na kinyona ithu tucaguritwo twina researchers tuhetwo kugo andara mareciria mudaugi ni makiuga ati tutire na uigiriki gutire mubunge utahetwo kinya wakiri wa kumurugamirira. Ona kaunti-ini ya Kirinyaga hindi ya igongona o tariri ria gucokia ngatho riria ritafanitio ni mubunge wa kaunti iyo Jerry Maina murugamo no ucio. We will deal with him in parliament. Hizo bipartisan talks, hizo ndizo tutafanya kule bunge ndio tutarekebisha. Hiyo ndio tunasema serikali ni ya William Ruto, tuendelee kumsupport. Nataka handshake. Sisi tumesema waziri hatutaki mambo ya handshake. Rais aendelee na kazi, waziri waendelee na kazi, wacha tumalizane na hii maneno ya tinga, tutapea ile kitu yeye anasema. Ona atongoria kuma kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet magitongorio ni minista wa waki wa barabara Kipchumba Murkomen makinyiririe murugamo wa miario itafanirio bunge-ini. This is not the first time tumepeleka mjadala bunge. 2016 mimi nilikuwa kwa ile kamati ya bipartisan yenye tuliweka sheria ya IEBC. Wengine walifikiria tukifanya hivyo watashinda 2017. Tulifanya hivyo na bado hawakushinda. Atongoria angi mari nyahururu igongona-ini ria kiumia onao murugamo wao no uyu. Ikiwa kuna mabadiliko yoyote ambayo watu wa Azimio wanasema inapaswa ipelekwe katika bunge, iongozwe katika bunge kwa sababu wabunge wamechaguliwa kihalali. Kama kuna kitu itabadilika, itabadilikuwa bunge. Ni kweli au si kweli? Utakeregete kila hacoka. Na gutire nuthu mungata ngo. Ona gukiri uguo atongoria ya akuma gitaro gia gatagati ka bururi maugite watho wa ugayania wa kigina kia muingi ni urabatara guthurimwo keri niguo kigina kia bururi gikagayanagio kuringana na uingi wa andu niguo aikari a gatagati ka bururi magunike kuringana na uingi wao. Andu gwa king'ara ni marakuire magietha basari riu twenda tuingire kuria bunge tuhuthire beti sawa nigetha beti amere mothe mari angienda kumera nigetha metikirie nigetha tunengerwo mbeca iria siesito kulingana maruta mareo na ithui turutaga. Wengine wetu tumechaguliwa na kura mingi na population yetu ni mingi, tupatiwe pesa kulingana na population ya eneo ambayo niko. Ati tutigikoro turaigananio na kundu kwena mubunge wena kura 10,000, mubunge wena kura 15,000 akaheo besho ile ithu turaheo cia kugaira ciana citu na ciana citu ni nyingi. Everywhere in this republic kusikue kuna mtu anapewa basari ya 2,000 na kuna mwingine analipiwa 100,000 shillings. Tunasema mambo ya discrimination tutafikisha mwisho. Haduini hai Noro TV jitago Harun Njoroge wa Maina. Akristiano magithina mbere na gukungwira mambura ma thigũkũ ya Easter atongoria kanitha ngũrani ni moritie a Kenya mathie na mbere na kwendana na guteithania na makiria ihinda-inĩ rĩrĩ andu amwe magumeirwo ni ng'aragu na thogora wa iguru wa muturire. Atongoria aya aria ni muthikabu munene wa kanitha wa Catholic Diocese ya Nairobi Philip Anyolo, muthikabu munene wa kanitha wa Anglican Jackson Ole Sapit na muikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya thikabu a Catholic niwe Martin Kivuva ni moritie atongoria gũkũ bũrũri-inĩ magacirithie thayo na matungatire a Kenya hatare na mwendo na ungumania toria Jesu atungatagira kana atungatagira muingi. Kate Muthoni na riboti ino. Kanitha-ini wa Catholic wa Holy Family Basilica kaunti-ini ya Nairobi etikia marokire gwikinyana na banene niguo gukungwira igongona ria mitha ya kuririkana kuriuka kwa Yesu thutha wa magerio maria agereire. Agitongoria igongona riri ria mitha muthikabu munene wa kanitha wa Catholic Diocese ya Nairobi Philip Anyolo oritie muingi kuhimbiria mathomo maria Yesu atambagia ta kwendana na guteithania. Easter is a feast in our Christian traditions which signifies God's love for humanity, that he loved us so much so that he died for our poor relationships amongst ourselves,
for our weaknesses and for our sins. Now that we are going through many challenges, political turbulences, social turbulences, economical turbulences, this aspect of love should come again, should emerge in a special way. Kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral Mũthikabu Jackson Ole Sapit nĩ ũtongoretie igongona rĩa mahoya kũrĩa aririkanirie etĩkia atĩ Yesu akuire nĩ ũndũ wa mahĩtia mao na koguo matiagĩrĩire gwĩtĩkĩra kuohwo nĩ mĩnyororo ya mehia. Our lives are normally chained by many things, by sin, by wayward ways, but we are also chained by hatred, that we hate each other. We are chained by enslaving ourselves and putting ourselves into that what we can call preservation, by trying to think how we can protect ourselves other than releasing ourselves to the protection of Jesus. Na kumana na njokanĩrĩro iria ikoretwo ikĩyumĩria gatagatĩ ka ngwatanĩro ngũrani cia kĩũteti, rĩu atongoria a kanitha moritie atongoria a bũrũri mahĩmbĩrie ũtongoria ta wa Yesu ũtarĩ na wĩyendo na matungatĩre a Kenya na kwarĩrĩria njĩra cia kũguna a Kenya othe editi cia kwĩguna o ene. Talking is not about seeking personal benefits. We truly hope they will address they always uplift Kenyans, and especially those still struggling with famine, with the economic downturn. They should listen and solve the political hurdles that keep ailing us. Let our leaders be an example of a pelican, a bird which sacrifices its own life, its own blood, so that the children may eat. People who are starving, people who are suffering economically, we want to ask our leadership to take this example from Christ, who loves us more and more, that he gives everything that he had for the people to live. May be an example for us also in Kenya. What we don't know yet from their talks is whether that dialogue is going to happen in a genuine place. And what we are still calling them, our leaders, we as church leaders, is that let us make that dialogue as open, as candid as it can be, and allow people to sit on the table, not with the chest dumping, but asking ourselves what is right for Kenyans. Ihinda-inĩ rĩu atongoria nĩ morĩtio kwĩrutanĩria mĩhang'o-inĩ ya kũhũrana ciĩko cia ungumania ũrĩa ũrathararia mĩbango ya ũkũria wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Na mbere President William Ruto augĩte atĩ thirikari ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhĩtana na njohi cia ibango o ũndũ ũmwe na thuguri na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Mĩario ya President nĩ ĩkĩrĩtwo hinya nĩ mũnini wake Rigathi Gachagua akiuga atĩ ndawa cia kũrebia nĩ inyitaga itemi nene harĩ kũharagania mĩciĩ. Mase Wadia wa Mũrĩithi na riboti ĩno. Itemi nĩ rĩa kũbũrana na njohi ngananie na ndawa cia kũrebia. President William Ruto akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa AIC Eldoret ugĩte thĩna ũyũ nĩ ũgũmĩire bũrũri na gĩkĩro kĩnene na atĩ thirikari nĩ ĩigĩte mĩtaratara ya kũbũrana naguo. We're trying to do what we can do. I recently appointed a new board for NACADA. I'm working with all the other arms of government. But even as we do that at the government level, we must have a combined effort from the families. Ruto ugĩte ona thirikari ĩkĩbũranaga na ũnyui wa njohi ngananie o ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia, aciari moĩ ithenya rĩao gũtara ciana igũrũ rĩgiĩ mĩtino ĩrĩa yũkanagia na ũbũthĩri ũyũ. We have a serious crisis of drug abuse in our nation. Parents, starting with myself, we need to look out for our children and the children of Kenya. There is a very, very big crisis. Let's continue praying for families because families are under attack. But when we stand as a church and pray for families, God is going to see us through. Kanitha-inĩ wa PCA ngorano gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira, munini wa President Rigathi Gachagua na mutumia wake Dorcas Rigathi o ũndũ ũmwe na atongoria angĩ nĩ mamenereirie ũbũthĩri wa njohi ngananie na ndawa cia kũrebia. Rigathi akiuga nĩ etanĩte kĩgomano na atongoria gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya kwarĩrĩria njĩra cia kũnina thĩna ũyũ. Njohi ĩrĩa yothe njũru
kirorio guku gikuyu-ini getha tuni ciana citu ithire na rucio rwitu ruthire getha tutigakorwo na uingi wa andu na tutigakorwo na uhoti yo turi atongoria tutingitikira no tukorwo tutari andu ega ruriro ruru rungithira twiroreire. Mutumia wa munini wa President Dorcas Rigathi asakaite ruriri rwa Gikuyu akiuga andu ethĩ nĩo marabuthĩrwo ũnyui-inĩ wa njobi ici. Kĩndũ kĩngĩngenia ta gũkorwo gũtarĩ njohi na vangi erutwo ciongo-inĩ cia ciana citũ. Atongoria arĩa mekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ onao nĩ maikĩtie mũgwa wao makiuga nĩ ibinda arĩa marathondeka na kwendia ndawa cia kũrebia o ũndũ ũmwe na njobi cia ibango matacũkĩrio ikinya. Ciana irenderio njohi mũthenya, njohi cia ibango na vangi na ndawa cia kũrebia. Wathe andũ aya maingĩre wĩra maubuthure andũ acio kũrĩa marenderia ndawa na njohi cia ibango nigetha ciana citũ itigathũkio nĩ njohi. Ino njohi na bare no nyitete munene tafadhali tuthie na mbere tumiruwe tuhakikishe county commissioner na assistant yake ino njohi maruwe nayo. Maya mokĩte rĩrĩ atongoria kuma matũra-inĩ mabinyĩrĩirio kũbũra riboti cia endia a njobi itarĩ nginyanĩru ikĩro kũrĩ bonge cia wathani. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Nwega Mase Wadia wa Mũrĩithi kuma kaunti ya Nyeri tuthie Tharaka-Nithi kũrĩa rũhonge rwa gũthuthuria ngero itafanĩtio nĩ maabitha a borithi IPOA nĩ rwambĩrĩirie ũthuthuria thutha wa chairman wa bodaboda kaunti ya Tharaka-Nithi kũrathwo na kũragwo nĩ maabitha a borithi taũni-inĩ ya Chuka hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhamũrithia mũingĩ ũrĩa ũrarũrũnganaga gũtetia kũragwo kwa mwanake ũmwe kuma itũra-inĩ rĩa Rũbate. Willis Mugambi ararathirwo rĩrĩa borithi marang'ethanagĩra na mũingĩ ũrĩa ũrakĩtie mĩaki barabara-inĩ ya kuma Meru gũthiĩ Nairobi ũkuĩte ithandũkũ rĩa Daniel Mutembei ũrĩa woragirwo ciumia ithatũ thiru. Family imwe kuma itura ria Ruvate gicigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Igamba Ng'ombe kaunti-inĩ ya Tharaka-Nithi iratumurire gĩcanja mataũni-inĩ ya Chuka thutha wa gũkua ithandũkũ rĩa mwendwa wao na kũrĩtemania gatagatĩ wa barabara ya kuma Meru gũthiĩ Nairobi muthenya wa ira. Kũrerĩkana mũingĩ wa itura ria Ruvate ũraregire Daniel Mutembei athikwo kinya arĩa marerĩkana kũmũraga ciumia ithatũ thiru maikio ngono. Mũingĩ ũrĩa ũrarĩ na matũkũya ũrambĩrĩirie gwakia mĩaki na gũcũngĩrĩria maabitha a borithi kũrathũkia rithathi na ndogo ya gũita maithori na gacagaca-inĩ ĩyo chairman wa atwarithia a nduthi kaunti-inĩ ya Tharaka-Nithi Willis Mugambi kĩragwo ararathwo na gũkua hathara ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie mĩrũrũngano makĩria nginya kĩroko kĩa ũmũthĩ. Mũrathi akwa Daniel Mutembei ngaiwa muntu wa manene tariki 18 ni kabirwe ni antu makumenyekana bari agacigongo nkwego ate mangwa na aringa ngwa mathiga make thori macoka mamwo bana mukando wa kirini mamugucia mathie kumutake thiori magiciragia ni mukuo ngai ya mutethia kirauko kiu atumana auga kaseni yake njeru etwa mubire cibitari hindiria kaseni yake hathiire hamwira nyonta uragirwa na buriwe ni Kenyanjui antu makumenyekana agweta antu matano ti aki yonekane kuraga mundu tamburi ogwegwa aki ya mwana uju kuragwa ionekane na ribota kwa boriji mambirie ni makwengana na ondonu kamweru athira mwana ari mujari mwambia kuria nemende Mutembei mberwe antu mau mamuragire ki. Family ya Daniel Mutembei ĩrauga gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũraikio ngono kuma rĩrĩa mwana wao oragirwo ona gũtuĩka arĩa marerĩkana gũtabania ngero ĩyo ciumia ithatũ thiru nĩ moĩkaine. Nĩ sheria ĩrĩkũ ĩtĩkĩrĩtie auragani makumenyekana antu maria mangi mauragagwo tukambĩrĩria gũceria antu maria mauragĩte. Nĩ ure nĩ twathire twa ripoti na bale na twatushughulikite story nĩ tushughulikite wiki ithatũ ũmũthĩ kinya rĩu nĩ akana matoticiete nginya manaiba matecha gũtũgwatia nginya kũbanga mathiko. Mũciĩ kwa itũra-inĩ rĩa Ruvate mĩhang'o ya mathiko ĩrarũgamirio nĩ mũingĩ ũgĩthing'ĩrĩria ĩkwerwo njũragano yake no nginya maikio ngono. Na katika hiyo harakati ya maandamano ya hiyo kusiki justice waliua mtu mwingine mmoja. Kwanza nataka kusema pole kwa familia ya Kirago kwa sababu walimuua akitusaidia tupate kusiki justice yetu. Tunaomba hata justice ya kwetu ikipatikana hata ya Kirago ipatikane. Andi sijaambia hata watoto wangu, sijawaambia bando. Sijui nitawaambia nini. Lakini mimi kitu nataka justice. Njoo kitu najua William amekufa.
amekufa kupigania haki ya wanyonge. Hata hiyo sasa jana hiyo maandamano ilikuwa tu ya kutetea unyonge ya mwenye aliuliwa. Atongoria kaunti ya Tharaka Nithi moritio kuigirira kuona retirita ria mbere mundu arora gwa itura-ini ria Ruvati kumana na uhaguku wa ugiteri. Tunataka gavana wetu kama Muthomi Njuki aingililie kwa hii kesi bando, kwa sababu sisi hatuna uwezo mwingine wa kutoa Mutembei huko mahali alipelekwa, pesa iliisha. Tunaomba mheshimiwa Pato akunje aingililie hii kesi. Mimi nimeongea na Kideki leo, na Kideki ameanza kazi. Hata yule askari aliuana, mimi nimejua kutoka kwake. Kanambia askari anajulikana, na askari alikuja na risasi tano na alipiga zote 5. Muingi urenda kihoto kia Mutembei kirumirirwo hamwe na kihoto kia chairman wa boda boda Willis Mugambi Kirago uria urarathirwo hindi ya mirurungano ya hwai wa ira. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Niwega Mwangi wa Maina, twabe tuhumuke o hanini tunone turashoka tuthie na mbere na mohoro mage. Na tugicokereria adwana kugurara thutha wa ngari ya AP kugwa rũĩ-inĩ rwa Rupingathi Kirinyaga. Get a quick logbook or to deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check of loans, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Taruni the ngoro na thĩna ũmwe mũingĩ mũno. Wanthing'irie kũgũrũ ta gwakwa kũhũthagĩra mbeca. Na uno wande hathina mĩtĩ ngiumaragia niĩ ndiahũthagĩra mĩtĩ tena ona ndwarĩ ũmenye. Ndathiaga na magũrũ merĩ toguo rathiĩ. Twina gikeno muno tuhana Optivent gwikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu ni ndagika 35 kuma mucii munene wa Nyairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Nindiramenya niki giatuma uhonokie. Ni tondu muiretu uyu twanyitanire nake. The better prefer about the Casade engineer base. Todo atari mugaga energy level yayo iri iguru kira ino ya white. Thikiriria aboge na buriki hanini. Thutha kahinda kanini ucoke. Sha. Tutindite tukirugamio hiki. With the power of Dettol Bar Soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Tikafagara. Vira ni mutu. Nakoro tikafagara. Ona kafodho ni shoge kwe. Hello? Taturetane kamera ya ngano na yangima. Teke. Kafodho ni shokwe. Aria moi ati kafagara ya ngima na sofashi ni ciahotaneire. Utarite ngima ya kafagara, tukauge ni urite ngima. Shafashi guthakara, ngima nayo. Tukaini tugetie mutu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kafagara. Etia kafagara. Wadau. Najua kuwa mnaweza do more na direct line. Do more.
Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote Noma achia direct. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi na in case mimi nipate ajali, rahisi. Noma achia direct line. Omera, what about my palatial residence? Noma achia direct line. Do more na direct line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct line. Every day is sure. Hey, do more. Aina gimeno no ikalile muno wena gakane kanini ongerera gima man. Hey, tabai mukire haha heno horo mwega niguo gukuhotithia kugura buroti guku Top Care ni twagwithia thogora wa booking hari buroti citu ciothe nginya 50. Uhoro ucio no wa ma ni tuthie inde mutwara kuri andu aya mari. Oh yes, guku Top Care twaga booking ni 50 na mo mathogora ri ni gutinangia tutigirire we niwe gwatira buroti. Toina mugunda juja wa 595 na Joska ni 395,000 only. Tosherera roiro kana utohorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa oigithia. Kenyans are winning big on sharpbakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Niweri kugia muguda wina miti migima. Highsop Properties Limited. Turakurehera Viwandani Estates Phase 4 Naikuru. Isi ni broti cia 50 by 100 na cia kundu kwega muno gwa gwaka mucii. Broti ici ciriganitie na Gisheha Avocado Farms. Kwina mai ma borehole na thitima ciikuo. Viwandani Estates Phase 4 ni ndagika 5 tu kuma Nakuru Eldoret Highway na cie hakuhi na Rami. Broti turakwenderia thogora mubashirire wa 649,000. Ndukareke mweke wa kwigwatira muguda na miti migima ukumonyoke. Tuhurire thimu 0707 666 000 kana utume kiugo Nakuru kuri namba 21404. Gatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Andũ ana erĩ maabitha a borithi nĩ magurarĩte thutha wa ngari yao ĩrĩa ĩkumĩte gũtindũrũka na kũgwa rũĩ-inĩ rwa Rupingazi kũrĩa gũkoragwo nĩ barabara-inĩ ya kuma Mwea gũthiĩ Embu County ya Kirinyaga. Ngari ĩno ya borithi ĩkumĩte Nyeri ĩrorete thukuru-inĩ wa mathomo ma abitha a borithi a AP wa Kanyonyo ũrĩa wĩ county ya Kitui. Njoki wa Wandari na riboti ĩno. Ndereba wa ngari ĩno ya borithi agwĩthemaga kũgũtha mũtwarithia wa nduthi ũrĩa nduthi yake gũthũkĩire ndaraca-inĩ ya rũĩ rũrũ rwa Ruvingase, no ngari yake yatindirũka na kũgwa rũĩ. Arori ya borithi yagwa kũrĩa rũĩ rwĩtagwo Ruvingase no yuma na mũndũ ũmwe no ndena kĩthũkanga mũno no rori nĩ thiru kabisa. Maabitha a ceceni ya Wang'uru nĩ mekinyirie harĩa mũtino ũyũ ũhanĩkĩire na kũgitĩra matharaita marĩa mauma na maabitha arĩa magĩire na mũtino. Mũtwarithia wa nduthi na maabitha arĩa maguraririo nĩ maguthũkirio thibitarĩ-inĩ wa Embu level 5. No Ngai nateithie tondũ ndereba yuma na mũndũ ũmwe ndereba no ndereba ndakĩna gĩkua na atwarwo thibitarĩ nĩgetha atangĩkĩrwo na borithi nĩ metha matharaita na nĩ moya pisto yuma yũrĩrĩte maĩ-inĩ na mageria kũmĩrikaba. No borithi ciateng'era gũka cia kwaga mũcinga mauma nako. Rũĩ rũrũ rwa Ruvingase rũkoragwo mũhaka-inĩ wa Kirinyaga na Embu, kilomita o ĩmwe tu nĩgetha ũkinye Embu taũni na mita nini kuma Biaĩ taũni. Mũtino ũyũ ũgucĩrĩirie ahũthĩri angĩ a barabara arĩa makũhĩtũkaga kũrũgama na kwĩrorera ngari ya borithi ĩrũĩ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Njoki wa Wandari. Na tukithie na mbere arũgamĩrĩri a kĩrabu kĩa Oyster
Bay, Oyster Bay, ruhonge rwa Kilimani guku Nairobi ni matetete thirikari ya county ya ruhonge rwa kuramata maria maturigiceirie rwa NEMA ni undu wa kumahingira wira makiuga ni mathingatite mawatho na mitaratara yothe iria mathiriirwo. Maugite kuringana na murugamiriri wa kirabu giki Subira Mohamed, afitha a NEMA mamahithukiire matamahete notice na koguo akauga ni maunire watho wa igoti uria wagiritie NEMA kuingira biacara-ini ya kirabu giki. Thutha wa kuhingwo gwa kirabu giki, aruti a wira magana mere ni matigitwo matare na gwa kuroka. Kirabu kia Oyster Bay kiahingirwo tuko wa gatano. We are a restaurant and not a club, as we have been previously accused of being. Number 2, we have a court order in effect since last year that NEMA and all other relevant government officers have refused to comply with, and they have defied constantly to not interfere with operations of Oyster Bay until our case is heard in court. We are going to fight. We are going to ensure that this matter goes to the relevant authorities. We are going to continue with this case, and in fact we are going to file for contempt because they have gone against the court order. In fact, they have not even responded to the court documents, which means they don't even respect the judiciary. They should have come with their engineers as well to say that this place is noisy. Nobody came. They just came Thursday evening, harassed everybody. People left with bills here, millions of shillings. People did not even have time to pay their bills. They left because they were afraid of being arrested. So we have lost money. Now we are in the verge of losing employees, people who will go back to the streets, and probably their houses will be locked because I don't know what they'll be paid with. Nituraigua twina ruo ruingi muno makiria riria muraiga ati muratuhingira wira ni undu wa inegene, na nitugeretie nginya ungirora guku iguru ni ukuona kwina kiria soundproof ciekiritwo kuo kugiria kugereria thauti ndigathie na guku nja. Riu ni turarigwo uria kuria tugutwara ciana citu na kuria turirutagira ciana citu mutu. Na tugicokereria munini wa president kamiti-ini ya bururi ya mathako Waithaka Kioni ni akuite. Get a quick logbook or title deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check-off loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Editwa ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo uhonokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Are you all in the blood, in the soul cleansing blood of the Lamb? Are your garments spotless? Are they white as snow? My baby is famous for her happy dancing moves because she's always happy. What's the reason for this happiness? Molfix dryness. It's what all mothers dream of. Come on, mothers. Try Molfix baby diapers and be part of our happiness movement. Nindiramenya niki giatuma uhonokie. Ni tondu muiretu uyu twanyitanire nake. Nepera prefer about the kasiri engineer miss. Tondu atari mugaga energy level yayo iri iguru kira eno ya white. Thikiriria aboge na mburi kihanini. Thutha kahinda kanini ucoke. Sha. Tutindite tukirugamia hiki. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Jeta
Njitawo Paul Waiganjo Brico Homes Reutu na Plains View Gardens along Nyahururu Duruma Road na no kilomita 2 kuma Ramine. Thogora negiri 150 na deposit negiri 50, balance ori hena mieri 6. Brotish ni cia muigano wa 50 by 100 na shina ready title deeds. Oho tuna Vines Garden Juja Farm na thogora ngiri 500 na kuona broti no o muthenya na yo deposit negiri 100 balance ori hena mieri 6. Ohoro makeria tuhurire thimo number 0721077077 kana utusherere Jewel Complex Roy Sambo 2nd floor. Brico Homes, a touch of fulfillment. Tunapika nini leo? Mchele. Na spenza. Penzi spenza, uko wapi? Tamu wako wa kipekee, wakichokoza ni kubonde. Ladha yako, wacha tu ungatamu. Spenza, na nyeupe. Spenza, yapatikana kote nchini. Penza, tulete familia pamoja. Mimi ni mnunuzi wa Zani Property shamba kule Malindi Chakama. Nimeona kazi yao ni ya uaminifu na matarajio yao ni mema. We ni wiriragiria kugea na handu ngita haku kiroto gyaku ni gikinyanirio ni Zani Properties Limited. Tuna brotish ya 50 by 100 mwena wa Malindi ni Baolara hafarafaraini ya Salagit hakuhe na Wero Technical College. Ebei 100,000 only. Muthenya wa kuona brotish ni tariki 14 mweri wena mwaka uyu turi ukabuka na 20,000. Brotish ito ciothe ciina mai na thitima na ni cia ready title deed. Tucerere Roiro Eastern Bypass Kamakis Capital One Plaza first floor. Kana tuhurire thimu 0711082526. Zani Properties Limited. Kuigithia na tiri tikote. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Shamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited ni ihotanire hari uheani wa title deed na nikio maragwetera project yao jeru niyo Matu Ayana Gardens na ikaikumirithano kuma Matu Town. Ni broti cia 50 by 100 na guothogora ni shiringi 280 ukigura kahora na cash ni shiringi 260. Kwina mai na thitima. Oho twina Malindi Precious Gardens na ikamirithano kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni. Broti shiringi shirioni cia Shubeta Ken Salt na Malindi Salt na thogora ni shiringi 120 na ni hamwe na marihi ma title deed. Uhoro makiria tucerero Iro Town BD House gorofa ya 3 kana uhure 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Gatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Thirikari nĩ yanĩrĩire atĩ nĩ kweheria watho wa kwendia makandamia matarĩ makonyore nja wa bũrũri ũrĩa wahetũkĩtio mwaka-inĩ wa 2019 ũgĩtuĩka atĩ watho ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩria arĩmi a ngandamia na thogora wa thĩ. Akĩaria kaunti-inĩ ya Kirinyaga, minista wa iganda na wonjoria Moses Kuria augĩte atĩ ene iganda cia makandamia iria cihetũkĩtio nĩ makoretwo makĩhũthĩra watho ũcio ũru na kũhinyĩrĩria murimi. Assembly iko bill ambayo inakuja kushughulikia hiyo mambo ya makadamia na mambo ya avocados na mambo ya bananas. Nitunogete na matondo murango ni murimi wa makandamia watho swa bituka kuria mbunge makandamia turenda mekirwe capping wakone kiro maganere tumenya maruma maganere kana matatu maundu macio no nginya andu aito twetekere kwaria na getha andu aito mataitheke. Ndaiga watho uria warehirwo ati makadamia matari maure matikatono mona kuja watho cio twarehire nira tuteithie all industrialization no kwa andu manyitanite marege andu ciringi 20 na tondu riu ni mathugumira gitio kira turamahete
watho ucio nĩ kwamba kũrũgamia China ũkai mũigĩre makadamia arĩa mangĩ magĩre makadamia tũhothanĩre mbei gũkũ ũguo nĩgetha makadamia magĩra mbei hau nĩ akatiega. President wa ngwatanĩro ya mũbira wa volleyball gũkũ bũrũri-inĩ wa Ithaka Kioni nĩ akuĩte. Kioni ũrĩa ũratungataga ta mũnini wa president kamĩtĩ-inĩ ya mathako bũrũri-inĩ akwĩrĩire thibitarĩ-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi ũmũthĩ rũcinĩ thutha wake kũhanyũkio mũthenya wa ira. Kioni atungatĩte ta president wa ngwatanĩro ya mũbira wa volleyball kwa ihinda rĩa mĩaka 25 akuĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 71. Ndũmĩrĩri ya gĩkuũ gĩake yanĩrĩirwo nĩ kamĩtĩ ya gĩbũrũri ya mathako neonok. Na tũgĩcokereria irabu cia airĩtu matũũra-inĩ kũremwo nĩ kwĩrũgamia kumana na ũkunderu wa mbeca. Get a quick logbook OT to deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check-off loan, civil servant loans. Mwananchi Credit. Investor in people. Tũingĩre mathako-inĩ kũrĩa timu cia airĩtu matũũra-inĩ ngũrani bũrũri-inĩ nĩ ithiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ moritũ kumana na wagi wa mbeca o ũndũ ũmwe na wagi wa kambuni cia gũcihũra njeki. Kaunti-inĩ ya Naikuru irabu cia Njoro Shiners Queens, Egerton Queens ciugĩte atĩ wagi wa nguo cia mathako, mĩbira na mbeca nĩ mamwe ma mathĩna marĩa makoretwo makĩmakomera na kũmaima taranda ciao. Gũkĩrĩ ũguo airĩtu aya nĩ mathingatĩte thirikari ya kaunti ya Naikuru kũrũmbũiya ndeto ĩno ĩgiĩ iharo na nyũmba cia gũcenjeria. Nayo timu ya Gor Mahia nĩ hotire timu ya Kariobangi Sharks na bao 2-0 ngucanio-inĩ ya Kenya Premier League ĩrĩa ĩthakĩirwo kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Ĩno nĩ ĩmwe ya ngucanio kenda iria ithakirwo mĩaraho ya ũmũthĩ. Mũthaki Austin Odhiambo nĩwe abungĩire bao cierĩ mbere ya afungire ndagĩka ya 22 gĩbindi-inĩ kĩa mbere. Ndagĩka ya 55 awacoka rĩngĩ na afunga bao ya kerĩ na gũkindĩra ũhotani wa Kogalo. Ngucanio-inĩ ĩngĩ Talanta nĩ hotire Wazito na bao 2-0. Vihiga yahota Mathare na bao 1-0, Posta Rangers yahota Nzoia Sugar na bao 3-2, nayo Tusker yahota Sofapaka na bao 2-0. Austin Odhiambo! Austin Odhiambo tena! Ni Kevin Msamali ila Dennis Nganga nafasi ile anajifunga hapa. Naona anasherekea Peter Boys. Shafi Kagimu, pasi maasum kwa Boniface Omondi. Omondi katika nafasi nzuri. Omondi atafanya nini kwa mara nyingine tena nini ile? Hatari ile. Boniface Omondi nini? Ndani! Austin Odhiambo! Austin Odhiambo tena! Ni Kevin Msamali ila Dennis Nganga nafasi ile anajifunga hapa. Tukimaja wa bũrũri timu ya Kenya Sevens nĩ hotirwo ngucanio-inĩ ya mũico ya mathako ma ngonya marĩa maratabanĩirio bũrũri-inĩ wa Singapore. Kenya Sevens ihotirwo ni Spain na point 26 kwa point 10 na kũrĩkia macindano maya ĩrĩ ya namba 10. Hau kabere Kenya ĩkũhotete Canada na point 28 na point 14 na yacoka kũhota Japan na point 40 kwa point 7. He's in the corner. The big five. The lion, the leopard, the rhino, the elephant, and Alvin Otieno. His main thing what attracts us to watching Kenya play and watching the Buffalo charging around. But it goes to saying, for Japan, this kickoff's so important. They lost the last one. Kenya will keep ball for phase after phase after phase. They will grind you down. That's where you need to try Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ hwainĩ wa ũmũthĩ ngehoka nĩ wakorwo na ithukuma twanjĩrĩirie tabarĩra ya kĩrĩthĩmbĩ ona ũngĩkorwo tũtiuma na ndereti ũmũthĩ no nĩ tũgagĩcoka kiumia gĩkĩ kĩngĩ kĩroka. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Njoki Wacege, ngakwendera mambura mega ma Easter, ngũgũtiga na tabarĩra ya njĩra-inĩ citũ.
Maritwa njitagwo Simon Mbira Mukumbu na nyumite mwena wa Kirinyaga itura ritagwo kia Maciri na nikwenda kirutiro ni thirikari nginyitwo. Uyu ni wewe thiini wa tafarira ya njera-ini citu umuthi kuma njera-ini ya Rume ya King'ong'o mwena wa Nyeri. Muthuri uyu ona aikangitie matuku ngero iria imurehete njera ni njuru muno. Ndoho ri nie nderirwo ndoho maica na no